kwenda gukugeithia na muno makiria gikorwo hita ringi ni ugerire process ya kuheo kana ugatanahirwo na gagakinyoro wega na ni hindi urenda kwambiriria process ya kindu twitaga postnatal care. Twina Dr. Jane Konya kuma Plainsview Hospital kurogo mwena wa Ruiru na hwaine kire tukwenda kurora na kurongoreria ni uhoro wigie hindi ria wakorwo kiambiriria uhoro wigie ni waheo mwana kana kumoro haria mwana ni akinya 41 weeks kana 40 either waheo through cesarean kana waheo hita ringi through normal iria tukuhutia na twariririe na ni warikie kuheo mwana after warikie delivery ni mithemba iriku ya delivery ona kana hita ringi ni cautions iriku ona kana hita ringi maundu maria tungikorwo tukiugia atiriri utuko muru wa uhoro wigie delivery na muno makiria nginya thutha ucio kana gaka tone goka ge kwambiriria kurorwo atia na tutingihutia kana turiganirwo ni mutumia no turirora nginya uhoro wigie mutumia nigetha oronake tumenye ati ndanagia kindu twitaga postpartum depression kana maundu ta maria mokanagia na uhoro ta ucio wa thutha wa kurikia kuheo mwana. Haya, Dr. Jane. Yes. Habari ya jioni. Mzuri sana. Ni mwendeshiragia atumia othe magite cianari. Ni tufatie twitu handu pati tuthinjirwo tutinde the whole day tukiria. Coke turugirwo gathubu tucokie hinya wa mahindi. Tondu ni wira. I know. Yes. I know ni wira. Actually na rematagite tondu he mundu agirenda but on the way maybe a miscarriage ono ge infertility yake tikwenda gwake oronao yani gutigana cogoro ni mutumia tondu guciria ona utagite mwanari ukoraga mwana kugia ni emotional also even psychological tu twitiro pati handu na hauriro ni urona tahe handu tugicemania kwina kundu kuingi mungiuka ona tuke Plainsview ona ayo twitira pati ira tumio the mugereire ukai ndimwire pole. Okay. Good, karibu tugeithie. Ndamugeithia eroreri njitagwo Dr. Jane Baire wa Ikonya na ngoragwo haria Ruiru thibitari itagwo Plainsview Hospital. It along Thika Highway. It's on the road. If you are coming from Nairobi, you exit 11 and then you'll be able to see us there. Before you branch to Ruiru town. Yes. Okay. Good. Omothe turari uhoro wigie delivery no uhoro wigie postnatal care. Yes. Yes. Hindu engi ni turarĩtie uhoro wa uria mundu egukigia nda na uria egukirorwo hindi we na nda na riu nituoka ihinda ria kuheo mwana. Ihinda ria kuheo mwana guka atumia matiganite tondu he mundu guka kuheo mwana ihinda ritakinyite nayo niyo twitaga premature labor na riria mutumia ucio ka ni turoraga maundu mothe nigetha tumenye ekuheo mwana atia angikorwo hena complication yena cio tugataku the complications tugacoka tukarora kana no ahote kuheo mwana wega aikono no hate kuheo mwana wega na hindi yo ni prepare the ranks uria tukugite horo wa kuheana dexamethasone then you can go ahead na mutumia ucio aheo mwana kuri angi meguka mai makiuma mai magiuma ihinda ritakinyite ria kuheo mwana ni uku assess wone kana ni urenda mwana ucio ikarange kidogo kana is okay mwana ucio aciarwo so angikorwo ni ukimuhe dawa icio tukuga cia kumachua the ranks na no kimuhe antibiotics urore kana mwana ni egukurako na egukurakura. Yes. No angikorwo gutingihoteka mairingi ni maimu maingi muno then you go ahead no deliver mutumia ucio na delivery could depend na kana mutumia uyu ni kibabu kuheo mwana uria nomo aiko ni kibabu na mai ni moimu ukimuhe dawa cia ruo nigetha mwana ucio kiatia oime angikorwo ndangikihota kugia mwana ringi ni arahetwo ciana hau kabere akaheo ciana na guthinjwo then ucio no umuruteire mwana na guthinjwo no riu aria mekuhota gukinyia mahinda maria magiriire ri ni tuge mutumia oke another 8 weeks to tugaga agiuka around that 8 weeks that 7 completed weeks mwana ucio ni mature kwa agiuka na ruo you go ahead athina mbere na ruo rurwa rwake na hindi yo kana ruo rurwake ukimumonite
na nä tå encourageaga mutumia angĩgĩa na ruo rwa mwana ndagaikare muciĩ tondũ kũrĩ andũ angĩ maigaga atĩrĩrĩ gweterera ngĩe na ruo rũingĩ nginye thibitarĩ rĩa ruo rũingĩ hau nĩ hakoragwo na ũgwati tondũ ndũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere kwĩ mwana kana mwana hihi nĩ aranoga kana onawe nĩ ũragĩa na thĩna ndwĩmenya koguo nĩ tũ encourageaga andũ magoka on time ũngĩigua ruo hanini na mahinda nĩ makinywo nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũtuĩke monitored tũmonite kĩ riba na angĩkorwo ndũheagwo ciana wega rĩngĩ nĩ ũheagwo ciana na CS nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo monanĩte na ndagĩtarĩ waku harĩa ũgĩũka kiriniki nĩgetha akũbukĩre mũthenya wa gwĩkwo CS nĩgetha ningĩ ndũgagĩeterere ũgĩe na ruo wĩ mũciĩ ũgĩe na ũgwati tondũ angĩkorwo nĩ wĩkĩtwo CS na rĩngĩ harĩa kĩronda harĩa hahonire hatiahonire wega kĩronda on the uterus no ũgĩe na ruptured uterus so ti wega kũgeria riba mũciĩ angĩkorwo anathĩnjwo nĩ wega wakuhĩrĩria ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nĩ ũgũkwĩra kana nĩ thiĩte ũgũthiĩ kana nĩ atĩa koguo nĩ wega mũno mũndũ aigua ruo na ihinda rĩake nĩ rĩkinyĩte rĩa kũheo mwana nĩ athiĩ thibitarĩ na atige gwĩtigĩra tondũ andũ aingĩ metigĩra makaiga atĩrĩrĩ twathiĩ tene rĩ nĩ gũthĩnjwo tũgũthĩnjwo aca ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthĩnjwo hatarĩ na gĩtũmi koguo mũndũ nĩ oke ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũrĩa wĩna thĩna oke tweherie tũmanĩnji thĩna ũrĩa angĩkorwo enaguo tũkĩgeria aheo mwana tondũ rĩu andũ arĩa mena high blood pressure nĩ ũkũgwetete ũhoro wa preeclampsia rĩu acio maita maingĩ tũtietagĩrĩra ruo tũmaadimitaga twamenya me sawa BP nĩ njega na mwana nĩ mwega tũgoka tũka-induce riba ona tũkĩagaga gweterera ruo rũingĩhe I understand nĩ kũrĩa atumia makinyagia thikũ EDD expected date of delivery nĩ kinyire no nginyagia hĩndĩ no akinyirie thikũ ruo rũtiroka arona atumia angĩ kũrĩa maigirwo labor room hamwe akarigwo aya marugĩrĩria nĩguo tũmaheaga tũma-inducaga riba na mbere ya gũkĩ-induce rĩ ũgakĩhũra scan wekaga scan nĩ wega ũkorwo na scan less than 2 weeks ya kuonania mwana ũrĩa ekĩte atĩa ahana ti ũke kũheo mwana na wekirwo scan like 2 months ago nĩ gũkoragwo kũrĩ wega kũhũrwo nĩgetha mwana amenyeke ũrĩa aikarĩte at that particular time tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ twana tũmwe nĩ tũrigice na cord nĩ ĩrigicĩirie ngingo rĩu ũngĩona rĩngĩ nĩ ĩrigicĩirie na ĩgakorwo ĩtaitirĩ hatirĩ bata wa mũtumia ũcio arĩmbe aruci mwana koguo no ũcio nĩ ũgũthiĩ CS wahota kũhũra mbica ũkore mwana nĩ mũnene mũno ta rĩu ũkore mwana ena kiro 5 mwana wa kiro 5 ekũhĩtũkĩra kũ rĩu rĩ kaba nĩ ũkũhota kũmwĩra mwana waku nĩ mũnene reke tũthiĩ tũkũrutĩre mwana njiguaga mũkiuga passage and passenger yes nĩguo mugaga passage and the passenger the passenger is the baby the passenger is the baby the passage is the pelvis na kũrĩ imwe nini gũkĩra iria ingĩ yes so you have to compare all those things ona gũtuĩka ta rĩu mwana angĩkorwo yohete na kĩrĩa ĩtagwo njogu rĩ ti njogu placenta ĩtagwo atĩa cord rũrĩra angĩkorwo yohete na rũrĩra na ũkorwo ge kanini atĩa rĩge kũhĩtũka atĩa no nĩ gekwĩita rĩu nĩkĩo twendaga mũtumia akahũrwo mbica ongorwo ndahũrĩtwo ya wiki 2 before agoka tũkamũhũra nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩa labor ward nĩ tũramenya mwana ako sawa ti mũnene mũno ndohetwo nĩ kondi na nĩ aikarĩte wega tondũ kũrĩ ningĩ mwana ũgũka ikaire thĩ ũcio wa gũikara thĩ rĩ nona nake ndũgwĩtĩkĩra mũtumia agĩe na ruo acoke arege kuma the last minute koguo ta ũcio rĩ kaba gũtwara theatre no kĩndũ atumia manegenaga kana maragia nĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ induced labor ĩno kana ruo rũu mumekĩraga nĩ rwa makĩria gũkĩra rũrũ rwa kũgĩa nomo
yani ni maugaga ati Ngai agiguteithia aria njiguite makiheana feedback kaba Ngai akuheruo natural kana CS tondu ati roro induced dio kari kama kari kubo mekaga kehererio uguo. Aya, okay, of course ukigia ruo rwaku ni rwega to ruo rugithio uria rukiagiriire no ruo ruru turakuhere still kuri uria ungikia induce labor na mundu a pick ruo rwake agipiki ruo rwake ni uguo no kuri mundu ruo ruyu kaningi na hinya so uguo ni gugithiaga uguo no riwe wi ndagitari ri ni ugukirora one atiriri kana wayo kana hinya gukira uria kwagirire there is a woman ningikuonia ni ndimwe no ndikwenda kwaria kana kwanirira haha but mutumia ucio ageire a psychosis kana thina wa meciria augirire akiinduce mwana akimuteithia giciaro wega but even after mwana onaga mwana agaikio ku yani nginya enda kuraga mwana so nginya kuongithia no muhaka giongithirie ona ni gukamwaka magwiri ari kaheo mwana so ndari akorona that attachment and since then akigena na murimu wa meciria kuma hari induced labor so no nyende gukuria ni koragwo na complications induced labor yenyewe ri ndiwishia no irehe such a complication ya meciria na ruo ruma no akorwo mutumio ni ari na gathina kangi tondu andu ni makigua ruo na maka overcome no akorwo hari no ndungi wa mugiaga tondu ukire andu makigiaga thina maheo ciana ba Dr. Ikonyona twaheo ciana ugikora kuri atumia tuhakiri tutikoragwo twi hamwe actually ndigociria kwi mutumia utageragira riri postpartum depression gwiciria level no handling ya body level 2 na kana andu aria makurigiceirie ndo even after kugia mwana no wiki cigire na nwenda kuona mundu oja mweri wa mbere ukuringana na riri na mundu uria kiguire induced labor ha complication riri agikorwo already taru agikorwo atukuga passage ni munene gukira passage ri na ni wekirwo labor ri what will happen it's like you are pushing something against resistance no he mwana onoko ne ruo rwake ageire dagiuma so by the time ruo decide ruo ni runene hire na mwana ndaroiba ri unaona huyo mama atakuwa ameumia kabisa yes kabisa kwa induced labor ri provided you monitor it closely it's okay you monitor it closely tu tiga wa murwaru dawa hokiothi asa you should be there nigetha wone atiriri ruo ruru aragia ri is it responding ni ra respond na what you expect koguo nikio nginya hari otwirire atiriri kungihoteka mutumia wothe ri akorwo thiete thibitari mbere ya kugia mwana yes ndakagire njira-ini kana muci kana muci yes uko niki gituma nigetha riri uhote kumonita kana hena thina wiho tondu riu ucio umire muci ri kuri maima muci magagukora na thina already ni ma complicate ri mururu ucio ra complicate mwinake hau ri ni urona titore ra complicate ime muci already na complication taruo ngomwana ni munene ri mutumia ucio rarimbira muci ri agikinya thibitari ri already mwana nio ni eketete ni kiriate ni hatire isn't it tutigema tondu mwana waku mari aimagira kinya muci thitugo ucio ni o ciarithagio kinya ni neighbor nonyita no he mwana already ringi ni munene kana ndaikarite wega to no akorwo ikarite kiongo no kiongo giakorwo kia agoti ti njega tondu mwana ri hari uri agirwo ni rotate in the pelvis nigetha thia kibitaga oime kogwa agikinya handu arege gwika a certain rotation mwana ucio ni hata no nyina to ni araigua ruo areciria mwana no kumaro eke ngure korwo he karuite ndakuririkana negathi kuyo atari riu ndiraigua atari hindi ndaingira ri gatikorwo gekega no wega wa ruo ruu ri wathira ri ni rwathira so women meyaragia makanjira atiri taru point yo wagweta ati pelvis kana mwana ohatire he mutumia wanjiraga ati kuma riria agire na a bad experience ya delivery ndendaga kuona na kimwiri she got trauma yes actually ni hindi aragerera through counseling riu no akiona hau riu nikio turaiga atiriri mundu hakuhi na ndagitari ri ni uku prevent maundu ta macio kuhanika tondu ni ugukorwo wi hakuhi nake na ni ukuona uria kurathi na mbere ni kure tumia magukoraga magakwira ni magire na trauma so nginya kuona na kimwiri kwao has been affected
no sija matimwaragiria muno ndigwite undu ta ucio no rugwe mundu ukaga kwira atiriri experience ira ndageire last time ri ndiriri guthie through ugakora mundu ucio nakwira atiriri I would rather go for a CS na ru mundu angikwira uguo ri no ndu ngienda agerere uri agereire nena kihoto giake nena kihoto good na rimwe ino ni topic turaririirie no turamiririkana patient rights rimwe ni turirehe ndagitari haho gudikana ni ndagitari ngaru yo tukare kana ni uri kwa tutariri horo wa patient rights ogura uga ati mutumia shagura CS etikirio ekiate with good reasons nona mwana ucio agikorwo hetwo ni rurira eku thiini mwana ucio ni ta gwitwara itwo koguo no athikio no athikio ro enda ya nyina na ru ithu tugiuka kuthima mutumia ri mai no moime mena green kuma mena green ni kumaanisha mwana ucio ni in distress koguo ndungithi na mbere na gweta atangikorwo hakuhi guciara ri aikora ri okuraihu ri the uria kwagiriire ni uthi uruta mwana ucio na CS nigetha usave mwana koguo yo ni complication na wera isaga in labor na ru ni tukugite horo wa mwana agikorwo munene ni ekurega kuhituka kana mamu wa agikorwo ni munini ona mwana akorwo munini ni ekuremwo ni gwikate ni kuhituka koguo riria mutumia in labor ri ni tumonitaga fetal heart ya mwana koguo ngeigua mwana darahura uria kwagiriire ri then ndugigithi na mbere na gweterera to ni kuonania mwana ena gathina ungikorwo githima mutumia to ni gukimuthima mwana umuthikiririe mwana no muthime the cervix uria hingukite atia ndugigithi ukore mutumia arage ruo rwega no cervix ndirahinguka ni kumaanisha kwina gathina na ru sio tukimuthima ni tukuhota kuona mwana ure uhatite tukuhota kuigua kindu so ungeigua ndu uratuma ukorwo ukiona mwana ucio ni ahatite ri no guthie thieta na kuri andu angi mangianjia kurimba wone handu ha mwana ikuruke araima thakame akajia kura koguo ngiona mutumia akiura in labor iyo ni undu ungi wa gutuma thieta tondu ngiona angikorwo ni ahuritwo mbica na placenta yake ndiri haha thi na ni anjia kura iyo bleeding no ikorwo iraima he placenta na placenta no ikete no yajie ku detach ko mutumia ajie kura so if you see any bleeding during labor that is the best thing ni guthie CS urute mwana ucio atana gya na thina na atana rehera nyina thina good riu we turore hitarenge ni complications iri ingi cia delivery tutahutiririe kana cia kuheo mwana haya kuri arwaru meguka mahurwo bicari mokoro placenta yao iharia thi along haria cervix iri koguo mutumia ucio ndari hindi ariremba mwana oime ni ekura koguo yo nayo no no thieta uguthie na ni tukugite uhoro wa mwana kunoga ona nyina no anoge tondu na nikio hara tumaginyire point ino tondu most of the women toiguite maternal mortalities ni hindi no mutumia araheo mwana ugakora taruma muthuri ni atigirwo twana ni munini ona kana ona ti munini but murerere wa muthuri wa mwana ti wa mutumia let's be very honest Ngai ndari confused agitumbogu ati ni ithu tungihota kurera mwana so kana ugakora tu na mutumia ucio ni ahuruka na kana ni gatigwo riu rigagwo atiriri kana eri magathi tungiavoid that mortality rates I mean yes maternal mortalities rates na tushoke hitaringi tu avoid so the infant mortality yes mortality rates nikio ru tugire atiriri o haria tukiambiriria haria turambiriirie horo wa antenatal mutumia ni agirirwo ni kumenyererwo akamenywo kanena thina you handle the medical problem ya mutumia kana thina wothe angikorwo enaguo handle wega na ke mwana umumonite so that taru ngikinya handle during antenatal wone you are endangering the mother that's why we said we contaminate the pregnancy. If you are endangering the mother. Like the issue of high blood pressure. If you are not careful, you lose the mother. So you have to be very careful. You monitor the BP, you monitor the fetus using the ultrasound, so that you know when do you deliver
before. So on ultrasound haha delivery no turamifatara. Yes, Okay. that is now, even during Early delivery is and very during, important. yes. Because for those with high BP, I told you they are not going to, habatafikisha, matigokinyia matuko baria bagirire. Anu ega gwitikira. Riu koguo ri no muhaka umenye uhote kumonita wega nigetha umenye uku delivery. Nigetha ndukaendije mamu wao na ndukaendije ki mwana. Sawa sawa. Na riu ningi mwana angikorwo munini muno ri akorwo ndatwaragite matuko ri tuge ringi na 28 29 ri no muhaka mwana ucio nake aciarirwo handu hena nathari ina niku ikuhota kurora mwana ucio tondu taru gwitu ndungithi kuturehera mwana wa 700 grams no taru mwana ukinyitie 1 gram guthi na mbere ri nituhotaga kumarora na mageka ta na magakura riu koguo no nginya umenye your strength as a hospital as a doctor ukorwo strength yaku ikinyite haha nigetha undu ri uramenya no urehe thina ri ukarifa wow noguo niguo tukenaga muno mukiuga tondu rimwe ni ukoraga marigitari marenda kuga atiriri we are know it all na ni njiraga andu aingi mundu othe akigakwira ni 100% ukamweherera ona angigakwira 99 niyo gari mwe kwigija ukamenya either 97 98 99 na 100 reke tutigire mwathani so we always at 90 even when you do your best on haha tondu there is always room for improvement koguo akorwo ni murifaga at least ukamenya kinyitie haha urifaga warora case ino ndukuhota ku manage ukamurifa taru onacio mena high blood pressure on admission he test twikaga for every mother test icio ri igutungaire tumenye kana mutumia ena thina atari araingira ki maternity so tugikore na thina tutangihota gucofu ri tukamurifa immediately handu ha kumwadmit ucoke wajie kurifa a big problem taru acio blood pressure ri maita maingi taru tweka he test twikaga tukahota kuona platelets ni ire igiragiria mundu ndakaire ringi ukore ciethi wanyita ucoke ringi ukore the liver function ini riake ritiraruta wira wega kidneys already ni cianjirie ku fail ucio ti patient ukuoya ucio ni patient ukuoya result icio ciake umwire ndingihota gukumanagera guku gutomako Kenyatta kana kuria kungi okay so riu ungika uguo ri you prevent ni guhota ku prevent maternal death na neonatal deaths good yes ni njui hita ringi ni mukoragwo na category cia marigitari nginya hindi ria murarigita baraco njitikirie ngurie kiuria giki ambulance ni koragwo na capacity ate ugikuwa mutumia murituri. Is it capacitated in a way that a pregnant woman can deliver or a laboring woman can deliver on the way in an ambulance? Yes, it's possible. So that's why when you are referring this patient, you ukarora kinyite ha. Taro ndungirifa murwaru we in labor. Ugimurifa no muhaka ukorwo prepared for a delivery. Ambulance ya kwihana atia naki koguo ni muroraga nginya ndugugikua ogo ni indo cia delivery ri ndugugikorwo nacio gitanda gitikiri hau tondu no oxygen githikiri hau ni okay mugitanya no agie mwana tarera kinya ambulance atara kinya kuria arathie okay riu koguo tondu ni ukumuthimite ukamenya akinyite hari ni ukumenya no aciarire bara no ungiciarira bara ni uramenya ukumuhe nurses cia muthemba uriku ogo ni mundu ngedeliver no na midwife no muhaka korwe hau wow ne daigwa uhoro wa ambulance ni turiorora so Dr. Ikonya tushoke turore pointi gitana miriganirwo ne turora uhoro ige infant mortality rates na uhoro ige matano mortality rates ne tushoke turore atiriri ehitarege in case of overbleeding kana postnatal bleeding kana hemorrhage sorry kucia tutigukinyete postnatal it's okay tuma o in labor haha labor ini but still in labor no na he andu tugire mundu no waire na ungi-bleed nikio twaiga uthi CS nigetha urutwo mwana ongorwo ni placenta ikumanite ri ikihote kurutwo ri koguo na kimanage uhoro wa ongorwo ni akukurite muno ugiethe thakame umuhe thakame mwana ongorwo ni mwega
no to no githio kore mwana ari o sawa na kuri angi ugikora mwana already placenta ni detached completely kwa mwana hatiri wanyita angikorwo ni mutumia wanathijo na negire ne kurimba nona angianjia kura ni uria ciri horo wa uterus yako ningi ni irekirie koguo no cio wathithieta ni gwithi gu confirm maundu macio mothe no riu warikia kumonita mutumia ri ni oka aheo mwana oka aheo mwana ri riu hau niho uhoro ukoragwo ri delivery kuri mundu heagwo mwana wega akoima wega kuri mundu heagwo mwana arikia kuheo mwana ri akoira na riu hau niho itagwo postpartum hemorrhage iyo niyo yuraga atumia ingi muno postpartum hemorrhage postpartum hemorrhage ni bleeding iria yukaga after delivery placenta yarikia kuma ri uterus ikarea wikatea u contract tondu uterus yendaga wa release mwana na release placenta ri yagirirwo ni gu contract itwike hard ihote kuhihinya mikiha iria irauka ku supply nigetha bleeding ithire so at times ni ukora he mutumia aciara handu ha iki atiga ikarere yone koguo igathi na mbere na wikatia na kura now postpartum hemorrhage ikoragwo emergency emergency atiriri we wi hau ri no nginya you call for help no nginya wite andu aguteithia ndungihota wi wiki nigetha moke muteithanie kuri dagitari hau nurses me hau midwives me hau nigetha muone kana he dawa tukimaheaga tukamahe dawa ukaruta ngoro hena clots ukageria kuhinya placenta uterus uguo nigetha yuke hamwe na wakimuhe fluids ngoro ni arabatara thakame ugagikorwo he mundu rutire thakame ya guthi gu cross match maundu macio mothe so postpartum hemorrhage that is the commonest cause of maternal death. So you have to be ready for it. Everybody has to be ready. You have to have all those drugs around you. No korwo wina andu ungi ungita. Na muke manage mutumia and she'll be well. Koguo ru muthia delivery room ready. Yes. Ya tumia ria kioro gikoragwo kinene kihatire thiini. Njira ya kioro. Yes. Ayuka kuheo mwana. Yes. Nduri wake uka kuheo mwana kioro kiu ni gikuma. Tondu mwana ithe ndeguka hihinyite njira ya kioro koguo ni kiumaga hindi oru nikio kiambaga kuma mbere ya mwana ikingicererwo can it have effect on the mother and also the baby after delivery or before or maybe before delivery before delivery ni kurehe some kind of an obstruction no ni gigucoka gikiume tondu ruwe ugithi guthima mutumia ri no na wathi kumuthima kioro kiu ni gikuma nake atwa gukihira ri kioro kiu ni kiumaga kugwitire na thina he mamu wao twina Dr. Jane Konya kuma Korogo Plainsview Hospital mwena wa Ruiru na turathie na mbere na kurora horo wigi delivery kana kuohoka gwa kuheo mwana orodo muno horo wigi postnatal care na niho tukinyite no ni ndake na tondu atwira horo wigi postpartum hemorrhage rikuhititie ni it is an emergency ya mutumia wothe ureka ate uraheo mwana so riuri turore postnatal care turauga niki postnatal care yambagiriria immediately after delivery and the removal of the placenta so when immediately you get the baby out after cutting the cord you put the baby in a warmer a place where it's warm so that nigetha urikirie mamu wao umurute placenta urore kana kwina any tears any bruises ogorohe na any tear ikiwa kuna shida ikiwa kuna tear ushone vitu kama hizo after that uchukue mama umpeleke pahali umutware handu heno rugari wodi handu ukiheo kinyamirengeti humbire kana kindu ya ukihumbira harafu ukimurehere kindu kihiu nikimateithagia harafu mwana umurute woma-ini umurehe nigetha attach mwana wake it's very important mwana ku attach as soon as possible akorwe hakuhi nake ongoro ni kumwongithia amwongithia ongoro na iria no ngonda na iria ona mwana gu stimulate the breast nitumaga mamu wa ime na iria na ihenya riu kuma hau
nĩ gũkĩ-monitor, nĩ ũkũ-monitor mwana ũrenda kũ-monitor kana nĩ arahihia ũrĩa kwagĩrĩire, kana ngothi yake nĩ njega, ndakagĩe na blue tũmogonjio atĩ gũtuĩka blue ũguo. Mwana ongorwo nĩ mwega biũ na nĩ arahota kuonga na nyina ndarĩ na thĩna, ũkĩmaige rĩu wodi ĩyo ya postnatal maikare kũu. Rĩu me kũu nĩ ũkũhota kũrora mamu wao, ikare ũkĩmũroraga ndakoire, na ũcoke ũrore kana breast kana nyondo nĩ iraruta iria, nĩgetha ongorwo nĩ iraruta iria mwana anjie kuonga as soon as possible. Nĩ kũrĩ atumia matahotaga atĩ ũguo watũcokia kũrĩa wodi na kana ona kuo twĩ tũtacokaga wodi, nĩ itũmi irĩkũ cingĩagĩrĩrĩria cingĩtũma hold mũtumia in the labor place na ciana ingĩ nacio cio tũtware natharĩ, ciana ingĩ nacio mũtumia ũmwe mũtware theater ona arĩkĩtie kũgĩa mwana nomo, kana age gũcoka wodi acoke maybe in the theater nake mwana athiĩ on nursery before magacoka marĩkĩrĩrie kũrĩa macokie. Mwana angĩciarwo rĩ, one nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩra arĩkia gũciarwo. Arĩre? Arĩre. Aciarwo agĩrĩirwo nĩ kuma arĩrĩte. Immediately or? Agĩrĩirwo nĩ kuma arĩrĩte. Akiuma ũguo kĩongo ti atĩ nĩ anjie gũka atĩ aikarage hau atarĩ ararĩra. Koguo rĩ, mwana angĩkorwo ndanarĩra wega rĩ, kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtwara mwana natharĩ. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ atĩ mwana no aciarwo na arĩre, no arĩkia kũrĩra rĩ, anjie kũhihia na hinya, tũmĩtaga respiratory distress, mwana ũcio nĩ gũtwarwo natharĩ. Mwana angĩciarwo akorwo atakinyĩtie 2.5 kilos, akorwo ya underweight, ũcio nĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ natharĩ. Mwana ũngĩ nĩ mwana ũciarirwo prematurely, ndegũkinyĩtie thikũ, koguo nocio nĩ athiaga natharĩ nĩgetha eke atĩa, arorwo kinya atuĩke stable, atwarĩrwo mamu wao stable. Mwana ũngĩ nĩ atĩ angĩkorwo mwana nĩ mũnene makĩria ya kiro 4 gũthiĩ na igũrũ, nĩ tuonaga arĩ wega mwana ũcio akorwo e natharĩ nĩgetha arorwo ongorwo nĩ glucose ya kĩheo, nĩgetha ndagathiĩ to hypoglycemia, cukari ndũgathiĩ thĩ. Mwana ũcio amonitwo thikũ ĩmwe thikũ igĩrĩ akorwo e mwega rĩ, no atwarĩrwo mamu wao aikarage na mamu wao. So macio nĩ maũndũ marĩa mangĩtũma mwana athiĩ natharĩ. Twaiga mwana no akorwo e premature, low birth weight, akorwo na distress, na akorwo rĩngĩ ndegũkinyĩtie matukũ. Mwana no aciarwo ena abnormality. Ũcio mwana no mũhaka athiĩ natharĩ nĩgetha arorwo. Angĩkorwo nĩ ũndũ ũkũhota gwĩkĩrwo kũu thibitarĩ, arĩkĩrio. Koguo ti ũndũ ũkĩhota, then mwana ũcio no akĩrorwo acoke aribao kũringana na thĩna ũrĩa akĩrĩ naguo. Haya, nake mamu wao nĩ tũkugĩte ũhoro wa kura. Mũtumia angiura mũno rĩ, ũcio rĩu ti mũtumia, nĩ mũtumia ũkwenda kũrora wega. Koguo ũcio no aikare labor ward nĩgetha ũmũ-observe kinya ũkorwo wĩ comfortable atĩ no more bleeding, ndarĩ na thakame ĩngĩ ĩroima, uterus nĩ ya contract wega na ndarĩ na ũndũ ona ũmwe ũngĩtũmĩke atĩ atuĩke stable. Ongorwo nĩ aheo thakame aheo, ongorwo nĩ fluids, ongorwo nĩ maĩ ekũheo aheo, BP ikorwo ciĩ stable, agĩra nĩguo atwaragwo koguo ũcio mũtumia urire, ũcio nĩ mũtumia wa gũikara hakuhĩ na ndagĩtarĩ. Kũrĩ mũtumia ũngĩ akĩheo mwana angĩgĩa na tĩa rĩngĩ korwo nĩ harĩa cervix ikorwo ndĩkũhingũkĩte biũ, atindĩkire mwana ĩtarĩ hingũku. Rĩu ũcio nĩ mũtumia ũgũbatara gũtwarwo theater, ĩyo cervix ĩthiĩ ripĩrwo theater. Kũrĩ ũngĩ gũkorwo aima na mwana mũnene ũkamũtarũrĩte, amũtarũra ũndũ atangĩhota gũtũmĩra kũrĩa labor ward. Koguo ũcio nĩ agathiĩ theater, ũtume kahora, make sure mũtumia waku nĩ mwega. Mũtũraga labor ndĩgakĩrie how many days? Kũdependa na rĩrĩ, ũrarĩ baha. Nĩ kwĩ mũndũ ũkoragwo na ruo na gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere, rĩngĩ nĩ to force labor. No rĩu gũkinya active labor nĩ ũhingũkĩte. Ũngĩkorwo ũhingũkĩte na ndũra move from there na wĩna ruo rĩ, rĩu hau nĩ tugaga atĩrĩ you have
progress wagitwarwo theater niguo no riu kwi mundu ungikorwo araigua ruo na ku no gutiri undu kurathi na mbere no riu ri ningi mundu ta ucio ni gukudipendi atiriri ruo ru ni ruramuthumbura tondu ungikorwo ni uraigua ruo ri ona urege gukihinguka ri ndungigitura uigua ruo na mwana ni akinyitie thiku riu no nginya ubangwo uria kwagiriire ni urona athuri ta mangigia labor ya ithaa rimwe matuteithie ithaa rimwe ta mangitutia makiria matutikire kia makiria they become you know tondu rimwe onaga tita maraelewa nginya gukugira thibitari akona tari favor even paying for the bills sorry to say kwa thuri rimwe ni ndiyuragia atiri if they only ona matikaheo ithaa rimwe ta maya macoke maheo ciana imaririre thikũ ta igĩrĩ ũtukũ macoke iria maheo nyondo ci cracked haha nipples kwanja ndĩramũhoera maũndũ moru biũ moru mega nĩgetha mũ improve ũrĩa mũtũroraga na mũroraga atumia then macoke maheo hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ nipple ĩihũrĩte kĩronda na nĩ hĩndĩ rĩu iria rĩoka ĩkoragwo very ironical iria rĩho iria hatirĩ yes exactly kana rĩho nayo nipple ũkoraga mathiũ ũyũ ũngĩ nake ndarĩ na cracked nipple na iria ndarĩ rĩu athuri maheo o party makaheo experience ithe nĩ ũkuona ta mangĩte mwana gũkorwo na mwana wa children's home kana wa street no makorwo mena mũtũrĩre mũritũ ũngĩereka maheo ta thikũ ĩmwe igĩrĩ maheo thikũ ĩmwe thikũ igĩrĩ ta wiki ĩmwe mwana amũrĩrĩre wiki ĩmwe na ndũrĩ ho matingĩtoria no Ngai atũmbĩte ũtiganu Ngai nĩ endete atumia na mombire ũguo nĩkĩo mahotaga kũmĩrĩria maũndũ mamwe ũngĩnengera mũthuri wĩci andũ atoria arũme nĩ mabatie maneo nĩgetha wa mbere matige gũcoka kũrĩra responsibilities number 1 number 2 mutige gũcoka gũte ciana na gũcikana atĩ nginya mwana oka na kũhana na no ũramũkana number 4 macoke nĩgetha ma improve rĩrĩ nginya wamwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩa mwana kana wamwĩra nĩ ũrathiĩ thibitarĩ ndareharĩria atĩ hau ahũragĩrwo ĩko ndeka makis mwana ndagĩũkire nkahe kairetu karetwo atĩa yani nere hota kwĩharĩria mbere 10/10 exactly thank you partners for appreciating tondu ngũciria no athuri no ma reduce rĩrĩ if only they had a small experience no ma reduce gũte atumia ũrĩa ũkoraga mũthuri arekania mũtumia matharau just like na mwana oso na gũte ciana ngũciria no kũmateithia kũ improve hanini tutingĩkorwo na rates of single parenthood na ciana iteirwo na kĩ ngũciria ona gũtinda akĩnyitia mbeca no magarũrũke sawa wamwĩra ũrenda kĩndũ kĩa mwana wamwĩra nĩ 10,000 akwĩra kenge ngũrere ngũhe 20 nĩgetha bange na icigicigo nĩgetha ngamwĩre mathire Dr. Jane so mutumia gũcoka theater nĩ ũndũ wa overbleeding na tears cia cervix nĩ mũhota kũmenya kana mũtumia nĩ agĩa fistula immediately kana mũmenyaga later in case ya complicated birth delivery complicated birth kũrĩ fistula ũngĩona immediately na kwĩ ũtangĩona and like now when you suspect that there is likelihood mtu anaweza kuwa hena likelihood ya kugĩa na fistula tugete no ya mathugumo urethral vaginal fistula ta mundu wa corona very complicated labor andũ acio nĩ tuona no mũngiona mundu no agĩe so there are precautions ukamekira mũbira wa mathugumo magaikara naguo for some time like 10 days hivi 14 days kogo ni ũkoraga fistula ĩrĩa nĩ ekate nĩ ya heal but ya ingine ya pande ya choo no urege kurealize immediately but later you realize because mutumia nĩ gwĩcoka na thĩna wa gũkiuga he kĩoro kĩrĩa kate kĩracoka na gũkũ kũngĩ okay wow so macio nĩ tũigua nginya harĩa gũtũkinyĩte na he kaũndũ ndanyita nĩ kũrĩ mĩthemba ya labor wa mbere ndaigua uga active labor na latent labor latent nĩ rĩrĩ ũtarĩ ũratuĩka active hau no ikare mathaa maingĩ mũno but immediately you become active you have active labor rĩu hau nĩ tũkũheaga mathaa no complicated nĩ rĩkũ complicated labor complicated labor rĩu nĩ ĩrĩa ĩrarehe hena gathĩna karoimĩra that is now what is called complicated labor yes you are in labor but there is a problem so that one now it's a complicated labor you have to handle it kuringana na ũrĩa thĩna ũcio ohana tarĩu kwĩ mũndũ ũngĩũka na ruo akinya handũ ruo rũthire nona nĩ ũkĩbatara kũmũ augment labor muongerere karuo kanini nĩgetha
akirikia ongo ruo rukire rwathira hari ungi uguka na ruo ruingi na gutiri cervix ndirahinguka that one you cannot continue waiting there is a problem so remuthie theater riu we tuge twaheo ciana delivery nomo mwana ndanahuruka by God's grace no so mutumia kana so ntwarikia maybe mwana ni guthiaga nathari tuge ndeguthiaga nathari tondu akorwo ni guthiaga nathari no na thiko ni kuongerereka but if at all twaheo mwana wega na normal delivery kana na CS na hatiri thina ungi mutuigaga thibitari for how long mutumia fatarite kurekererio thibitari after how long na kuri maundu mutuikaga thibitari tutanainuka nigetha kuma riu kuinuka ri tugekagira postnatal care tino internal but external postnatal care. So if you deliver normally na nduri na thina wageire ni waheirwo mwana wega nduirire ukoretwo wi sawa within after delivery 24 to 48 hours agwe ni ukorwo ukiinuka wa CS tumuigaga after delivery tumuigaga thiku ithatu so ile siku ameza tunaanza ku count the following day day 1 day 2 day 3 anaenda nyumbani unless kuna shida ena thina umirite ito kwa mundu thia ku ningi akaja kugea na mathina mangi no mundu wa smoothly thiku ya gatatu ni inukite okay good gushiria tugukinyie how that is wauga 1 to that is 1 hour to 24 hours okay gatho 24 hours to 48 hours 24 to 48 hours yes after delivery yes no, if there is no complications for CS no complication 3 days you are home nyoruka twari horo wa CS especially ruria mundu fatarite kwaje ni he kaundu ka boire muno ritaru rimwe experience yake radio igakorwo hana ate na ngai akamiteithia ndikana korwo induced kana CS but mutwiraga turugame immediately neke gutuherithia na nkidra kura ni sometimes mwe marigitari ni movaroraga mwana mugaturiganirwo and I think psychologists kana psychiatrists magitikira kwaria cases nyingi mana twarwo ni atumia ni trauma after birth riu ugakora ni uramenya fiu te iria nyuma nacio hindio ni gumuratu othika hinda fiu nigetha ohone na mathugumo mare no marawasha kundu kuria ndagitari ikonya sincerely kamutaritha secondly ati utembe guku na no hindi twaheo ciana really hinya cio turaruta ku na riko ni hindi agency tumugomere anyway no kwiaria na evata na atumia ni ithuĩ turaraga tuhonete ni taru na kondoka na stress ko tanyu na stress tondu ndaika cia kwaraniria ndagitari ani ngethekera maundu makwa ma professor so atumia maheo twana tutitira tukimera morure tumaheaga handu magakoma makahuruka no ni meragwo atiriri uikare ugithia kahinda niki ni undu wa riri brada ri yatwika furu ri ni tumaga uterus itige gwikata contract koguo urathi guthuguma ri ugatiga uterus atiri kindu kingi kiramihihi igathie contract no tutimera matembe tumera matembe me in labor no maheo ciana ri maragitembe yake ona hau he in labor hatagiukaga wega ni ruo rukirie na no uranjira cera guku tarige yo ndirahura fantasy mudaroya riu ndire ndukio na stress matumia ithuĩ niketira he handu Biblia yugaga atiri atumia tukoherwo kana tukaigwirwo thani guciara gwitu nikuo is there such a word pastors are mweho but nejigwa kindu related dogwo ati atumia tukaigwirwo tha itakio kana tukiheo muoyo kana ne tha icio koraga nginya mutumia akirera mwana tutiagaga atumia nejigwa ngai akiuga tukaigwirwo tha ni tondu wa guciara gwitu na ni mangai neigwagira mutumia tha tondu no gicompare murorere ni ukuona ngai neigwagira atumia tha so to mukire githomo gitu kia muthenya umuthi hwaini githomo kia umuthi wa mbere he bata kumororeria mutumia menyire ni ohanda kwambiriria kuhuthira folic acid ona IFAS ni tondu wa kurigiriria mirimo itiganite na malformations kana mawathe matiganite hari mwana shindano ya tetanus ni teithagiriria muno makiria hari ciana na muno makiria mutumia ni tondu hita ringi no akorwo akagira mwana handu haria hatagiriire ni wega mutumia guikaraga kiroraga calendar yake ya haria erirwo horo wa expected date of delivery kana EDD nigetha hita ringi ndagitari akambiriria kurora gutikana cungiririe complications cia gwikwo CS ona kana guthinjwo he bata mutumia gucokerwo ultrasound ni ndagitari nigetha marore mwana uri ikarite nigetha ona agiuka kuheo mwana kana agikwo delivery ni hagakorwo hakimuhuthiria wira oro ndumwe na arigiti ake.
nĩ twarĩkia ithuĩ tũrenda kũinũka na ithuĩ tũkarore families nĩgetha nawe wĩke maũndũ maku marĩa ũgũbatara nĩgetha kamũira wambĩrĩrie kwĩrorera mohoro. Dr. Jane Ikonya, twĩre kũrĩa tũngĩgũkora. Rĩu niĩ no ngorirwo njĩtagwo Dr. Jane Ikonya, andũ aingĩ manjũĩ Jane Ikonya, Dr. Ikonya. Ndĩ harĩa Ruiru, thibitarĩ ĩtagwo Princeview Hospital. Harĩa along Thika Highway, koguo andũ makiuma Thika makiuma Nairobi nĩ maratuona hau. Umĩte na Thika nĩ mwena wa ũmotho. Thibitarĩ ciĩndĩtwo Blue. Umĩte na Thika rĩ nĩ mwena wa ũrĩo. Umĩte na Thika nĩ mwena wa ũrĩo. Na umĩte na Nairobi? Yes, nĩ mwena wa ũmotho. Ũtanaingĩra Ruiru town. Hau nĩho gũtũkora. Na twĩna thibitarĩ nene hau na nĩ tũhotaga kũhandwo mathĩna maingĩ ma atumia na marĩa mangĩ gĩtũrĩma nĩ tũkĩribaga na twĩna natharĩ, koguo na ciana cia ciarwo tũtikoragwo na guoya, arĩa megũthiĩ natharĩ makaingĩra natharĩ. Twĩna theatres, koguo arĩa maremwo nĩ kũheo mwana wega tũgathiĩ theatre. Na tũkĩrĩ na mandagĩtarĩ mangĩ manene, koguo tũngĩgĩa na complication kwĩna ndagĩtarĩ aingĩ who can be reached na moke matũteithĩrĩrie. No ngo nĩ gũkĩriba, we have an ambulance, nĩ tũkũhota kũriba mũrwaru witũ from point A kuma kũu kana gũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩbatara gũthiĩ. Good. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ hĩndĩ ciothe ndikanoga gũkũririkania na tete ngwĩraga ũtũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tabarĩra, no ũtonga wa ũgima mwega wa mwĩrĩ it's priceless, ndũngĩgũrĩka ndũngĩrĩhĩka, na makĩria mũguo nĩ ngwĩranĩkĩra thimo wĩnaguo hĩndĩ ciothe ũgacokeria Ngai ngatho na ihoya-inĩ rĩaku ũkaririkana kwĩra Mwathani mũndũ wothe mũrwaru na ũrahĩtũkĩra hatĩka ya mũrimũ maririkane na ndũkanathutukanie mũndũ mũrwaru tondũ mũrimũ ndũcagũraga na ndũgũrahaga hodi. Bye bye, God bless you.